minister wa githomo ngicoka ngirikana tiwe uko na karamu kauma na iguru gutire minister waragia kana bunge gakona hinya ni ndirakenire muno ni report yo recommendation icio kwehera koguo njira ciari we uronete kaciana itangithoma ni turahuranire na draconian root bill ino rera kunina githomo bururi witu ciana citu ciagegwa guthomaga onako mukirire tene mutare iratu mukihuragwo ni ime ingenda kwira andu aitu muthomithie ciana ri mutari na guoya na ni tuguthi na mbere na kumururira tutirabatara ite bunge tondu nicio twethaga tukaragia thiini riu tondu ni twagire tukwaria twinja no hangikoneka kanya kando itu kugia abotige hangikoneka kanya kando itu kugia time 2027 or before tondu ndi mwihoko no tuthie before ithurano ciothe andu itu mamenye atiriri ona ingi akurugama ta Zack ni muronire no tugie ngaragu ya gutongoria na ugi muthuragia andũ arĩa mena meciria na mangĩrũgamĩrĩra rũrĩrĩ otherwise ndĩritũ ndĩrenda kũgeithia nĩ mũthuri wĩtagwo engineer Samumbũro wa kũrĩa Kinangobu na njĩra tũngĩrorera rũrĩrĩ twĩ haraya hĩndĩ ĩrĩa thakame ĩgaitika ya nyũmba maitũ agĩthĩnjwo mũtumia wakwa agĩthĩnjwo no ho ciaku na cia andũ arĩa ngĩiga ona Wanjiru wa ciana nĩ tũmwendete mũno andũ mambe macokie mburi aikorwo nĩ mekwendaga andũ mambe ona nĩ ng'ondu macokie ng'ondu tondũ ng'ondu ici nĩ ng'ondu cia kĩgongona gũtirwo nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ nĩtũkũthi kwaria nawe na wĩna ng'ondu ĩrĩa tũngĩathĩte nĩgetha tuma na wakiri Zack Kinuthia wakiri Ndegwa Njiru na wakiri mheshimiwa Jeremia Ngayo Kioni ura ndimwiraga ati ni ndiraigua mithimo ya kwata iranoga ndukorwo ni binya koguo ndukanjethe gukiinwo ndukorwo ni binya mundu ndukanjethe kundu kuraikio mahiga ni nerira itari guku ngetha ndova ngarie gwiciria nie nduteire bururi uyu no ni no ri ngora na thaburia nginya ria tukona gya kuria no na kemweshimua Ngayo Kioni ni agukua thaburia ni tukorwo professor ngwicoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku muthenya wa rucio kwina muthenya wa kuhuruka tutigakorwo guku thiini wa kimuri muthenya wa rucio tugakorwo guku muthenya wa Wednesday but is it gazetted ithwe tuheagwo rutha muthenya wa Wednesday twakorwo hatu na Michael Jenga mugena ihinda rega na tugitiri hana kiugo kia mwathani kiugo kia Ngai nikio gitutuirie ni kaikegeire nako kiugo kai udwalire kiugo ko ndari ithathatu mirongo iri na inya mirongo iri na ithathatu ndari ithathatu 24 nginya 26 ni numbers Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na aukinyagiria wega wake Jehova arogutiriria githithi giake na akohe thayo thie mwena wa studio gore wagaci wa Muriuki we mara ndi mwega fiu na ni njukiririe otawe ni ndona turari nawe hwai no nawe ni hotire gukira asante sana riu ri tugitutware kuri metha ntu ya mohoro ndenda tuthie maturaini tukorwo tukamenya uria maundu mahana twanjiririe mwena wa Nyeri kuria uria wari mubunge wa Nyeri town Njiru wa Mbugu ni arugamite na miario ya munini wa president Rigathi Gachagua ya kuga ati gitaru kia Mount Kenya no nginya kiheo gitio thirikari-ini kumana na gikabu gia kura iria gitaru kiu giathukiire thirikari ya Kenya Kwanza hindi ya githurano kia mwaka muhituku akiaria ri wabici-ini yake town-ini ya Nyeri muthenya wa ira Njiru augite gitaru kia Mount Kenya no nginya gikorwo gikirugamirirwo hindi ya ugai wa keki ya bũrũri tungiuga andu makorwo maiganaine marikia githurano no turiguo andu mathiaga gucindana ni undu wake andu mathiaga gucindana wewe na ideology fulani mugacokanirira mugeta Kenya Kwanza ngi mena ideology fulani magacokanira mageta Azimio nie ni undu ndarugamite na Azimio tungiahotire ni da expectaga ni gukorwo na stake na ni go make sure andu aria turarutaga wira nao mena stake thirikari-ini yo ndikegwire uru muno mundu angiajirie kuga aca githurano kirathirire ni uri tuiganaine koguo ndarora munini wa mutongoria wa bũrũri akiuga Mount Kenya no nginya heo gitio ni undu wa stake iria yaigiriire thirikari-ini no ya Kenya Kwanza ni kiuga thirikari ya Kenya Kwanza akauga thirikari ya Kenya Kwanza 47% ya kureria cia maigiririe wathani-ini ciaumire gitaru gya gatagati ciaumire Mount Kenya region na ni undu woguo thirikari igibanga maundu ni kwendege ciragio horo wa andu a Mount Kenya region ndaruga andu aria angi matigecirio no aruga ithue twathire bara tugithie tugicinda kiria twacinde tugiuka nakio andu makigaya ndio ndu utatini kugaya public resources andu makigaya no nginya andu a Mount Kenya makaririkanaga nigetha makonio kiria atumire mukire tene mugicagurana no nginya nenyu mukaigua urugari wa thirikari ino mwathondekire hena gap iho ya communication gatagati kuma siasa mweneni wa siasa wa thirikari kugeria ku explain ndio muthi ndathikiriria news nyonaga no president Ruto waragia ona deputy president Rigathi Gachagua karia
ndari na andu na kwina andu engi muno macagurio ni undu wa athuri eri na niho mundu era gwacokie guoko athuri aya mokire magigwikira campaign na gwikira campaign guku Nyeri na gwikira campaign Murang'a na gwikira campaign Meru na magwikagira campaign nigetha mwathondeka thirikari ri umateithie mbari cia siasa nigetha mahote kutira Kenyans wira riu ni ta maremetwo ni kuruta wira ku explainira public ni ta maretigira kona atongoria macagurirwo maambunge ni maretigira kurugama makoiga igathia rauga uu no na ni gitio president Ruto arauga uu no na ni gitio hagiaga mundu ra explain hagiaga propaganda timu ya kuma opposition ni wegi no kwaga kumenya andu makajia ku misrepresent na ku misunderstand twendeshire ugo ni thirikari koguo no njende gu challenge atongoria macagurirwo especially macagurirwo na kiama kia UDA kuria macagurirwo mundu aririkanaga acagurirwo in fact ithu tuthirukaga tukiragwo betwaragio gucagura ni undu wa kiama. President William Ruto augite thirikari ya Kenya Kwanza ni gukombora iganda cia cukari iria cire itaru-ini cia Nyanza ya ithwiro ria bururi niguo guteithiriria kwarahura ruhonge rwa kuria waigwa na gutigirira ati iganda icio ni igukorwo ikirugamirirwo na wigiriki niguo kuguna a Kenya. Akiaria ari mucemanio-ini uria aratafanetie na arimi aigwa kiharu-ini gia Sony Sugar gicigo-ini kia Ubuki kia Awendo county ya Migori. President Ruto ni eranire ati thirikari ni kugura mashini ingi cia guthia igwa na arauga ati arimi ni marĩrĩhagwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩrĩa mendia igwa ciao kuri iganda cia cukari. Mkulima amelete miwa, imesagwa, imeuzwa, mkulima hajalipwa, mfanyikazi hajalipwa. Mnataka tuendelee na hiyo biashara? Bana. Iendelee namna hiyo. Hiyo haiwezekani. Sasa lazima tuseme ukweli bwana. Sasa alafu mnaniambia ya kwamba tuendelee tu namna hii, tuendelee tu hivyo. Mnataka tuendelee namna hii? No. So mimi nimepatia hiyo watu warning. The people who have taken the sugar sector hostage, and we know them. The people who normally go to court to block any meaningful transformation of our sugarcane sector. We want to give them a warning from Migori that this time round tutaonana na nyinyi macho kwa macho. Mnanielewa jameni? Yes. Hatuwezi kuendelea hivyo na hakuna pesa ya serikali tunaenda kutafuta alafu watu wanakuja kugawana alafu tunaendelea. Hapana. Tumekubaliana? Minista wa maundu ma muikaranire mwega Florence Bore ni aroria aramatia micii ya andu kiumbe ya ciana mateithie thirikari gukinyaniria mubango wa kuhinga micii ya ciana ya andu kiumbe ihinda-ini ria miaka 8 yukite. Thirikari yugite muoroto wa mubango uyu ni gucokia ciana matura-ini niguo irerwo na mithingi ya family gutigirira ati ciana ici iri na ugitiri na kugiriria njama cia wici na wendia wa ciana. Otherwise, mine is to say the Children's Act 2022 forbids any private home to have children. They should be brought to this government institution to be taken care of. And we are giving a notice to the private homes that within the next 8 years they should be closed and children to be brought to government owned institution. And our appeal is that we want these children to go back to the society, to go back to the family setups, to go back to their relatives, to go back, to anyone who would want to adopt, so long as they follow the correct procedure. So as a ministry, ours is to ensure that the facilities that they use here are provided for, the construction that is ongoing is completed, and mine is to lobby for funding to ensure that
that building is finished so that we can house the children in better facilities and in a more spacious place. Tuingire mathako-inĩ kuria timu ya mubira wa maguru ya Mukinduri FC nĩ hũrĩte timu ya Gĩtwe bao 3-0 mbĩtĩka-inĩ cia Gavana Anne Waiguru na iria irathakĩrwo wodi-inĩ ciothe 20 cia kaunti ya Kirinyaga. Athaki a timu ici cierĩ makiuga atĩ mbĩtĩka ici nĩ nditũ ikĩringanithio na iria ingĩ, kuona atĩ o timu ĩna kĩoneki gĩa gũkaiũkia kĩheo gĩa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 1 kĩrĩa namba ĩmwe akainukia December. Mbĩtĩka ici iria ithiũrũrũkanwo kwanjia gĩkĩro-inĩ kia wodi nginyagia kia county. Na muthako ule thaisi ubana ni turona wi hard muno tondu timu at least timu ciothe ina formation njega na ni very hard. Koguo ni turahitaji nginya ora ithuĩ tukue na bidii tondu hakuna game rahisi. Timu zote zimejipanga vizuri sana na tuna enjoy game, na kwa sasa hivi game mali imefika iko level yetu. Turaciranira milioni 1 kuringana na twirĩtwo nĩ mheshimiwa witũ Gavana Waiguru, na twirĩte timu ĩrĩa ĩkũibuka mshindi nĩ ĩkũheo mbeca milioni 1, na timu ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa muthako ũyũ nĩ ciĩrerutanĩria gutire timu ona mwe mbotho irarutanĩria ũrĩa cingĩbota nĩguo ituĩke cia kuona milioni ĩyo twerirwo nĩ mheshimiwa witũ, na nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ gũthondekera anake rigi teno nĩgetha mabote gwĩkũria na mabote kuonekana kũu nja nĩ timu cingĩ nĩguo mabote gũkũria ibeo ciao. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ korwo ngĩkũrehera maya na mangĩ mengĩ ciahanda thaa 7 thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa Inooro Mĩaraho. Ngakũhoya ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki.